And I have said that this is a demonstration. Ngwatanĩro ya acabithia a mabuku KPA no ĩthiĩte na mbere na kũrutithania wĩra na bodi ya Kenya Copyright nĩyo KESOBO, ngwatanĩro ya Kenya Copyright Alliance KCA hamwe na maabitha a borithi nĩguo kũhukia kaimana ciĩko cia ũcabithia wa mabuku na njĩra ya ngungo na gũcoka kwenderio mũingĩ wa bũrũri. He is in charge of fundraising initiatives. Na nĩguo gwĩkĩra hinya ũnyitanĩri ũyũ, maabitha a borithi nĩ mambĩkĩte birigiceni ya gũthuthuria na kũmũrĩka nduka iria irendia mabuku marĩa macabithĩtio na njĩra ya ngungo nĩ tũrĩa nĩme. We have retained the services of private investigators. These private investigators have been going around the country checking areas which have got rampant piracy and then working closely with the KECOBO as well as ACA, arrests have been made, and we believe that if we roll out this initiative even much more aggressively, we will contain the menace. Kũrũmĩrĩra ciĩko ici, ngwatanĩro ĩno ĩkoragwo ĩgĩtũngio hathara ya makĩria ma ciringi mirioni 250 oro mwaka, ũndũ ũrĩa ĩrũmĩte kĩni na kuga nĩ ĩkũhĩtana na tũrĩa nĩme tũtũ. Publishers are losing upwards of 250 million every year through pirated products. And this must be contained through all efforts possible. Kũhana ũguo, ngwatanĩro ĩno nĩ yanĩrĩire arutwo othe a grade ya 9 thukuru-inĩ ciothe cia mũingĩ nĩ mamũkĩrĩte mabuku ma gũthoma, ona gũtuĩka thirikari ĩrĩ na thirĩ wao wa hakuhĩ ciringi birioni 3 ĩrĩa yũrĩtio ĩmarĩhe narua ta ũrĩa kwahoteka nĩguo ĩhote gũcabithia na kũrekereria mabuku ma grade ya 10 hatarĩ gũcerithĩrio. There is a payment that the government has not yet fully settled. And we are saying that we are optimistic that this payment will be settled in time to enable us supply books for grade 10 in a seamless way so that come January 2026, all schools in Kenya will have books for grade 10. Ngwatanĩro ĩno oho nĩ yugĩte ĩrĩ na ũhoti wa gũcabithia mabuku mirioni 20 oro mwaka ma mathomo nĩguo gũtigĩrĩra mũrutwo wothe ũrĩa ũrĩ thukuru-inĩ cia mũingĩ kana cia andũ kĩũmbe nĩ amũkĩra mabuku maya hatarĩ mũhĩnga. We are able to compete favorably even at international platforms. So in terms of the release of books per year or even per month, we can manage even upwards of 20 million copies in one year. So there is no danger of us not being able to supply books, whether in public schools or whether in private schools. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.